Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukwiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugea na meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wambararie moko maku na iguru urio hari uri. Wire Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ, ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũre mĩgũnda no to mĩgũnda tu, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene.
ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno, ndamarathimira indo ciao. Jehova ni tondu ni uri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Nindakwambararia muno muriithi mwega, nindagutugiria muno muriithi mwega. Mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini ati to migunda tu ni migunda ina umithio, to migunda tu ni migunda ya mithabibu. Gutiri hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake, gutiri hindi andu amatekwigwatira mundu ploti ciake. Jehova muriithi wa riithi, muthamaki wa thamaki, thayo niwe uheanaga indo-ini, gikeno niwe uheanaga indo-ini. Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe. Tuhe gikeno Ngai kigongona kiama. We uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi, we uyuritwo ni thayo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku, ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, njitikitie ni ugwika maundu manene, njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia no guri, itura riu niriohekete, itura riu niriohetwo. Andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura, matiamukagira kana makona. Ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani, iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria, iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora, iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora. Ndohora ngari citu iria ciohetwo, ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri. Ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu, magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini, magikanyita kindu magatura na magaikara. Ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu, na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, we mwene thayo, we mwene riri. Wigocithie ni tondu ni uri hinya, wigocithie ni tondu ni uri uhoti, wionanie ni tondu wi mwihokeku. We Ngai utacenjagia no utagarurukaga. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru, ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira. Lekereria hinya waku moko-ini maitu, lekereria utorania waku hinya-ini moko-ini maitu. Hinya waku reke wonekane Jesu kigongona githeru, ni tondu ni uri thayo na ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira. Kiria gitu giothe kiohetwo ni ndakiohora, ngari citu iria ciohetwo ni ndaciohora, migunda itu iria yohetwo ni ndamiohora. Utonga witu munene na wa magegania na to utonga tu, utonga wina thayo na gikeno, utonga wina presence ya Ngai ni ndawohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndohora kiria giothe kiohetwo ni ago na araguri, kuria guothe guthiite gugakinyithio maguru ni ago na araguri, makigeria kuoha migunda itu. Ni ndatharurukania magongona mao na ndamacokia kurio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We thamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wikaga maundu ma kugeganieka. Wigocithie kuria athuri aya na atumia na anake na iritu, ona ciana nyinyi. Ti mishara, ona ti biacara kuona mbeca nyingi, ni kirathimo giaku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Riri ni ihinda guturathimira ploti cia gwaka manyumba, riri ni ihinda guturathimira manyumba, riri ni ihinda guturathimira Ngai wakwa Mwathani wakwa migunda ina thayo na ina gikeno, migunda na nginya migunda ya mithabibu, ona to
to mithabibu tu ona to migunda uguo mugunda wina hotani waku ritwa riaku rirotugira we wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uyuritwo ni tha wi Ngai uyuritwo ni utugi wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe wi Ngai uri thayu wi Ngai uri gikeno na aria mendaga kung'aurania wira waku ni ihinda ria kumeheria meikarire-ini itu na miturire-ini itu aria manyitagirira wira waku ni ihinda ria kumambararia na kumarathima ritwa riaku rirotugira nigukuririkania muriithi mwega ukiririkana migunda iria Ngai wakwa werira andu aya ririkana andu aya magongona mao ni metikirikite maitho-ini maku ririkana andu aya ni mehokekete amwe ao na kuruta maciaro ma mbere na aria matehokekete no mekwihokeka ni tondu ihinda na ria kundera ti thiru Ngai we kigongona kia matu-ini ihinda ririo ria gutura tukwihokete na tukwambararitie na turutite magongona maitu no kamamukira andu aya nimehokekete na icunje ciao cia 10 ndaria kirathimo iguru riao andu aya nimehokekete na sadaka na makehokeka muno muriithi mwega ritwa riaku rirotugira ngwenda gukuririkania wigite-ini giaku gio thingu na gio theru ati magongona maya ma andu aya nimo marutite wira waku thigino ya andu aya niwe rutite wira waku Ngai wakwa mwathani wakwa andu aya matikuririire ng'uru ritwa riaku rirotugira andu aya matikuririire ng'uru muriithi mwega ndamaiga moko-ini maku maiguirire tha rucini ruru ihinda riri waria na mugambo munene thiini wa ibuku ria Jeremia 32 muraini wa 15 ati ukuhinguka gukihinguka kuria gutendagio gukiendio migunda ikigurwo ona nginya migunda ya mithabibu nyumba ikihinguka kwendio na kugurwo ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake aya airetu na ciana nyinyi aya matigucaya ringi ni kwaga gwa guikara aya matigucaya ringi ni tondu wa kwaga mbeca cia urihi wa nyumba aya ni gwaka megwaka aya ni kwigwatira mekwigwatira nyumba ciao aya ni kwigwatira mekwigwatira migunda yao aya ni kwigwatira mekwigwatira indo ciao ni tondu wa magongona ni tondu wa kuhanda thigino yao kigongona-ini giki ritwa riaku rirotugira lathima wira wa moko maitu lathima utungata uyu Ngai twarana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku ndirikana tu ni tondu ni uri tha na ni uri hinya gariurana na aria mangigariurana nanie gariurana na aria mangigariurana na wira uyu gariurana na aria mangigariurana na athuri na atumia na anake na airetu na ciana nyinyi muturire witu cenjie na ugaruruke thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki wewe Ngai utacenjagia wewe Ngai utagarurukaga wewe Ngai uyuirwo ni tha wewe Ngai uyuirwo ni utugi wewe Ngai uyuirwo ni gikeno ritwa riaku rirotugira ndeiga hariwe muriithi mwega ndeiga hariwe Jesu kigongona kiama ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya niwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatugiria ngikwira uririkane ciringi andu aya manaruta kigongona-ini giki indo andu aya manaruta kigongona-ini giki magongona manaruta utuike wa kumahingiria o uria mundu eririirie project ciao ciothe ndacineana moko-ini maku ndacineana hariwe mwathani huthia project ici mwathani no provide ni tondu wi Ngai maundu maria mahaririirie gwika na maria mareka na maria marathie na mbere muriithi mwega mothe gutiri undu kurugama ni hinya waku ni unene waku ni utorania waku ni witikio kuma giti-ini gio thamaki na nikio ndeiga hariwe Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mweri-ini wa Januari twambanagiriria tugatwara noro wega wi mwihokeku tugakinyania December wi mwihokeku
Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Gatano gaka nĩguo tũragĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na thimu ya mahoya maya igakorwo ariko Usher In mwaka wa 2026 maria makanjĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia harĩa roho agatũteithia. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githiri na kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩkũ wa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na ithuĩ ta family ya Mũrata wa Ngai TV nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ũgoka tũnyitanĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩrĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩ gũkinyaga gĩgaku. Ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũkĩrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũrĩega atirĩrĩri bũrũri, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ihinda rĩrĩa Ngai aheana rĩngĩ na ihinda rĩrĩa Ngai witũ anjĩtĩkĩria nĩ rĩngĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai.
Mwe karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwe karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno, na ndĩna ndũmĩrĩri yanyu hũthũ mũno. Ndũmĩrĩri ndĩna yanyu hũthũ mũno, ĩtarĩ nditũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda na ũndũ ũrĩa ndĩ naguo, no ũthikĩrĩrie mũno na matũ merĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndĩ haha na ũndũ wa kiugo gĩaku, ndĩ haha na ũndũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me hitho-inĩ, na maũndũ marĩa waragia kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhũthĩrĩte ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Ndũrĩ wa irio ngoro nĩ niĩ, ona ndũrĩ wanogio nĩ niĩ. Kĩrĩndĩ no kĩnogio nĩ niĩ, thĩ no ĩnogio nĩ niĩ, no igũrũ rĩerũ rĩrĩa ndĩriragĩria rĩtirĩ rĩanogio nĩ niĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhe rũrĩmĩ rwa kũhota gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Jesu, kĩgongona kĩa ma wendi wa ngoro yakwa nĩ ũkinyanagĩra, na nĩ ũkinyanĩire, na nĩ ũgũkinyanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgomithanagia haha no getha ũtwarĩrie, tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũtũgomithanagia hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube na mĩtambo yothe, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha na ũreke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Ngĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ndĩratungatĩra Ngai, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩratungatĩra ũtatũ mũtheru, ndĩratungatĩra athuri a thĩ, atumia a thĩ, athamaki a thĩ, ndĩratungatĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndirainamĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ndĩrainamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndigũtukania kĩgongona gĩaku gĩtheru na ũhoi wa mĩhianano. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩnjiganĩte na ĩkaigana andũ aya na ĩkaigana kĩgongona gĩkĩ. Ithuĩ twanĩrĩra tuoiga thakame yaku Jesu nĩ ĩtũiganĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩaki nĩwe ũtũmaga yakio, njũĩ nĩwe ũtũmaga ikorwo irĩ kuo. Ũguo njũĩ no ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Tũkĩgerera njũĩ-inĩ nĩ ũĩ, tũkĩgerera mĩaki-inĩ no ũĩ. Ũguo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩgerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ no ũĩ, nĩwe wagereire ruo wĩ wa mbere, nĩwe wagereire gĩkuũ-inĩ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, indo ciothe cia thĩ nĩ ciaku tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Gũtirĩ mũndũ wokire na kĩndũ gũkũ thĩ, twĩtĩaga tũhũ, tũgetua tũhũ na tũkenyitĩra indo tũhũ. No nĩ thengiũ tondũ wa hitho ya gũcitiga o gũkũ mũhuro wa riũa, ĩyo nĩ yaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩndakwambararia na ndakũgoca. Ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra kanitha-inĩ waku mahinda maya, ndirĩ ũndũ ngũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũmarĩria o ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Nĩ ngũmathomithia o ũrĩa Roho wa Ngai Mũtheru ekũnjũhĩgia na ahotithie kũmathomithia.
Roho Mutheru wa Ngai tũratigĩirwo we wĩ mũtũteithia, wĩ mũrutani witũ mũnene na wĩ mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũtiramenyete no tũkinyĩrie mwaka ũyũ haha nĩ tondũ wa ihuhũkanio iria ikoretwo mwaka-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa gũtengerio kũrĩa tũtengeretio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ nderĩte andũ aya mekĩre iratũ cia raba tondũ twĩ mwaka-inĩ wa gũtengerio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhingĩtie maũndũ maya na tũkamona. Nĩ tuonete tũgĩtengerio na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu, ona rĩu ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndiũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre, ona ndiũĩ kĩrĩa wendete thĩinĩ wakwa, no niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai, njĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na njĩtĩkĩtie ndingĩinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tirĩrĩri bũrũri aya matakuaga ngoro, aya matoragwo nĩ hinya, aya manyitagĩrĩra worewe na mũthenya na ũtukũ, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũguo matiũkaga nĩ tondũ wakwa, mokaga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Matiũkaga nĩgetha moneke mekuo, mokaga manyitĩrĩre wĩra waku. Nĩkĩo wamatuire atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo wamatuire mathanwa ma wĩra waku. Ithanwa rĩrutaga wĩra hĩndĩ yarĩo rĩakinya. Atirĩrĩri bũrũri matinogaga nĩ gũtirĩrĩra bũrũri. Arĩithi me hakuhĩ me irĩma-inĩ kana me kĩanda kĩa kĩrĩma, me mũhuro wa kĩrĩma, matinogaga atirĩrĩri bũrũri. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya manyitĩrĩire wĩra wiki wĩrĩkĩtie gũthira tondũ ndaingĩririo mũthenya ũmwe. Ũkĩnjatha na nĩ ngwathĩkagĩra Ngai, ũkĩnjarĩria na nĩ ngũiguaga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga moko-inĩ maku tondũ aya mathikaga gũkorwo marĩ atirĩrĩri bũrũri. Rĩrĩa ndĩragwathĩkĩra kĩrĩma-inĩ, Ngai ndũkanamatiganĩrie. Ngai mangĩgakũhoya ndũkanage kũmahe. Aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani rĩrĩa ũndũmĩte. Jehova ũkĩnjĩka maũndũ mega, ona ũmekage maũndũ mega tondũ nĩ mathĩkĩte. Nĩ kũrĩ maingĩraga makoima makora ndirĩ kuo, no waku nĩwe warĩ na Thomas, nĩwe warĩ na Mathayo, na nĩwe warĩ na James na John. Mũtungatĩre wa Toma tiguo warĩ wa Filipo. Nĩkĩo ngũgũtĩĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kũrĩ arĩa othe maraingĩrire online kiumia kĩu itararĩ kuo, ihinda rĩu ũraranagĩria na niĩ na njĩra nditũ na njĩra hũthũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Githĩ nĩkĩo wathuranaga no getana marĩtwa maritũ atirĩrĩri bũrũri? Githĩ nĩkĩo wametaga mathanwa ma wĩra waku? Nĩmenyete nĩkĩ gĩtũmi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũka. We ndũnogaga, nĩ ithuĩ tũnogaga. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, ata wa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũrathime mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Niĩ ndĩna thayũ nĩ tondũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Ngakena nĩ tondũ wa ũgitĩri wake na ũmenyereri wake ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Ngamba kuoya ihinda rĩrĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Mwathani, na inyuĩ atirĩrĩ bũrũri na aruti wĩra hamwe na Kristo. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ũthikĩrĩrie wega. Ũrĩa kũrarĩ ira na ũrĩa kwarĩ ira rĩu rĩngĩ tiguo gũgũkorwo kuma ũmũthĩ na tiguo gũkorwo kuma rũciũ. Ugai ameni. Na nĩngwenda ũcokere statement ĩyo okorwo nĩ waigua. Ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kwarĩ ira rĩu rĩngĩ, na tiguo gũgũtuĩka ũmũthĩ na tiguo gũgatuĩka rũciũ. Ũrenda kuga atĩa mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega? Ũrĩa gũgũtuĩka kuma ũmũthĩ na ũrĩa gũgũikara kuma ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka ti ũrĩa tũmenyerete. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũbatara nginya ona niĩ ndĩho na njigue gũikara tũgĩkũraga meciria, gũikara tũkĩonaga muonere mwerũ, gũikara tũkĩiguaga mũiguĩre mwerũ, no tũtigecenjie tweterere gũcenjio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtikerũĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũtikerũĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kũrigĩtwo kaĩ mũthire kũ? No ndĩ mũrata-inĩ wa Ngai, na tũkang'etagia mũrata wa Ngai nĩguo twĩigire. Mbara iria irorete kumĩra nĩ mbara nditũ na ti ciakwa nyiki, ti ciaku wĩ wiki, nĩ cia mũhoi Ngai. Nĩ cia mũhoi wothe Ngai, nĩ cia mwĩtigĩri Ngai, nĩ cia mũndũ wothe wendete Ngai na mahatarĩ itherũ. Aingĩ anyu nĩ matahĩtwo meciria, no we ndũgetĩkĩre gũtahwo meciria. We waigua mũgambo ũyũ, ndũgetĩkĩre kũinaina. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha. Mahinya marĩa marĩ thĩ matirĩ matoria ũthamaki wa igũrũ. Maũgĩ marĩa marĩ thĩ matirĩ matoria ũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũhoro ũyũ no woneke ta wĩ mũhũthũ, no ti mũhũthũ. No wage kũgeranio na kĩgeranio kĩrĩa ũmenyerete.
ona mwana akiuma class 1 tiga riu cia gicenjirie njigua ngeiretwo anga Capsino anga Capsea anga Gatoi ndicimenyanagia ni tondu ni ndagithomithitie tene ndi muthuri mukuru ni ekaga kigeranio gia guthii kirathi kiu kingi ingimuthaithanirira hari mwathani kuhituka igeranio ciothe cia mucukani kuhituka igeranio ciothe cia thu itu Saitani ndiragite gukorwo ndina inyuĩ kiumia kĩu kĩrathi ona mũthenya ũcio ndaingĩrire nĩ ndakũmĩtwo mũno ikũma rĩega ũrĩa mũthuri akũmaga ũkaigua na wĩ mũkũme tondũ ndĩ wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire na nĩ wĩra mũritũ na nĩ ũkũbatara irio nyingĩ cia gũkua rũgendo-inĩ na ti irio ngĩciria tondu irio iria ciakuirwo nĩ Hagari nĩ ciathirĩire rũgendo-inĩ nĩekĩrĩirwo irio mũndithi-inĩ na thegũ-inĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ Ibrahimu ithe wa ũthingu tondu Sara ndangĩonire time ya kũpakĩra Hagari irio ndigwĩciria nawe no ũpakĩre Hagari waku irio mũthuri nĩwe ũkuaga mũrigo ũcio mahagari nĩ maingĩ na matipakagĩrwo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ Sara mapakagĩrwo nĩ athuri ugai ameni ũguo tirĩgu ũcio wa mũndithi na thegũ ndĩraria ũhoro waguo no nĩ kũrabatarania mũndithi na thegũ wa kĩroho ũtatukanĩte nĩ tondũ wa kwĩoha matharaita na kwĩharĩrĩria maũndũ marĩa marĩ ho maritaritũ kana marĩ mahũthahũthũ mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ akũigua mũndũ kwenda kũnyita nĩ akũnyita thigino yanyu nĩ igũtengeranio nayo nĩ ũthamaki wa nduma na nĩkĩo nĩ mũgwathwo mũtikanyitĩrĩre wĩra wa Ngai mĩnoga yanyu nĩ igũtengeranio nayo mũno nĩgetha mũrorie hinya wanyu kũndũ kũngĩ no menyai nĩ Ngai wathanaga nĩ Ngai ũtongoragia andũ arĩa marĩ ake tondu wĩra wa Ngai nĩ ũkũgeria kũhotomio na njĩra nyingĩ mũno Ngai witũ arotũteithia nĩ tũkũrumwo na nĩ twarumirwo rĩu na tũrorete kũmenyera nĩ tũgũcambio nĩ tũgũkĩrĩrwo na tuoneka tũtiraigua mũtigecirie gũtirĩ makinya marĩa mabangĩtwo megũkinywo mũngĩoneka ta muomie mũtwe mũno rĩ mũreme Kenya borithi rĩ kana administration police kana mwage kũigua macibũ rĩ mũtũmagĩrwo Kenya Army ugai ameni na kĩu mũkururĩre ndikwaria ta ndĩ bũrũri wa ũgeni na ndĩraria itarĩ ũkombo-inĩ o wothe ndĩ muohore Jesu akĩaria thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ ndikwenda woe kiugo kĩu na ũrĩa wanakĩoya kana wanagĩkua atĩ na ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ na tondũ mwaki nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ ũgũkarario nĩ mũrũ wa thoguo tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũkũgera ngero
ũgũkarario nĩ mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũgũthiĩ rogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũgũkarario nĩ mũrũmeguo kana mũkaguo tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũkũgera ngero. Nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Maũndũ nĩ macenjetie na nĩ megũcenjia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ ũraigua na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ, toiga amen nene maita matatũ. Amen, amen, amen. Njoke ngwĩre gĩtũmi kĩa amen ĩyo na ndĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai channel ya YouTube nĩho ngũrorera maũndũ macio. Ngũruta ikinya rĩu ngũtware rĩu rĩngĩ. Rĩrĩa ngoretwo ngĩhoya na ngĩthaitha Ngai, rĩu ndikoretwo ngĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa mĩgũnda na nĩ ndĩmwĩraga ũguo maingĩ, nĩ tondũ wa ngari, nĩ tondũ wa manyũmba. Thaithaga Ngai nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, tondũ Jesũ ndatũtigĩire ũtonga wa thĩ. Mũrũ wa Ngai atũtigĩire thayũ, ndatũtigĩire manyũmba, mbeca ici twĩtĩaga nacio ndatũtigĩire, atũtigĩire thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo maandĩko macio nĩ Robert. Luka 12:49. Ũguo nĩguo hau nĩho marĩ, nĩ ngũmathomete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrora hanini nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ ekĩra. Luka nĩ ibuku rĩa gatatũ thĩinĩ wa New Testament. Noho ndakĩhingũria nĩmathiũrũrũka mũno. 49. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Ta njĩrai mũrenda mwaki ũyũ ũikie atĩa? Na rĩrĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio, ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya? Kiugo kĩa Ngai kĩrorete kũhatĩrĩrio thĩ yothe, kĩrorete kũhatĩrĩrio bũrũri-inĩ. Kwanja ũthamaki ũrĩa wĩkuo no nyite wega na wandĩke into bracket. Ũngĩhĩtio coke gĩthurano kĩngĩ, kanitha igwetha ũciage. Tondũ andũ nĩ kwĩhitha mehithire kanitha-inĩ. Mwĩna maitho mwakuona na mũtirona. Ezekieli ĩrĩa tũrathoma tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli tikani kenda kana 10 ndĩraririkana. Thĩinĩ wa Ezekieli 12 yugĩte mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationaga. Kiugo kĩu rĩrĩa kanitha watũragwo wa Gĩthũrai 44 na nĩ wahũthĩrirwo nĩ andũ arĩa marĩ kiugo kĩu nĩ kĩahũthĩrirwo mũno na kũguoyohia andũ nĩ andũ amwe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Makĩrwo njatha-inĩ nĩ kuma tarĩ munĩko, na gĩkĩhũthĩka mũno kũrĩ andũ aingĩ na makandũmagĩra voice. No ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa mwĩyendo. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ndwendekanaga. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa family. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria nĩ kanitha ũyũ wa ngoro ici citũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationa. Nĩkĩo ndoigire nĩ ngũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo na mũnyite. Ciugo ingĩ ũkĩhũthĩra handũ menyagĩrĩra. Ndũgatongorio nĩ roho wa mũndũ, ũtongoretio nĩ roho wa maheni, tondũ maheni nĩ marĩ hinya wamo. Ndĩ haha ũhoro wa kũhinyĩrĩrio, ndĩhinyagĩrĩria atĩa ũbatithio ũcio ũgĩgakinya no ngĩkagacĩra. Ta thikĩrĩria ũigue, anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ tiguo,
no makiria nĩ nduĩkano. Nduĩkano ici kwambĩrĩria mĩciĩ yanyu, mũkwambĩrĩria gũkarania na ciana na athuri, na ciana ikaigĩrĩra fat, cigakũria Ngai ũcio waku ũroiga eha baba, Ngai ũcio waku ũroiga eha mama, ekaga atĩa na atĩa. Tondũ kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na andũ 5 a nyũmba ĩmwe, matuĩkanĩte, 3 magakararia 2 nao 2 makararia 3, no magakorwo matuĩkanĩte ũũ: mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nyaciarawe no, nyaciara ngwĩciria nĩ Mathai Road. Bwana asifiwe sana. Kwĩna rũgano rũritũ ndĩrahereirwo o mahoya-inĩ, rũgano rũritũ mũno, na nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa mĩciĩ nĩ wakuirwo. Gũkirĩrĩria kwa mĩciĩ nĩ gwakuirwo. Gũthingata kwa mũciĩ nĩ gwakuirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kanitha ithingithe. Ngai nĩatũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo mahinda-inĩ maya, tondũ nĩguo ũrabatarania. No guũrio wa kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa waheirwo Danieli kũgerera hinya wa hitho ya ihoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nake akĩra kĩrĩndĩ, akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. Nĩ inyuĩ mwĩrathagĩra mahinda manyu ma kũhanda na ma kũgetha. Muona itu rĩkiuma itherero rĩgĩthiĩ rũgũrũ, nĩ mũhotaga kwĩrathĩra na mũkamenya nĩ gũkũgĩa mbura na gũkagĩa mbura. Mũkamenya nĩ hĩndĩ ya kũhanda na mũkaharĩrĩria mĩgũnda na irio ikahandwo na ikamera. Andũ a Ngai, harĩrĩriai mĩgũnda ya ngoro cianyu, mũharĩrĩrie meciria manyu, na mũharĩrĩrie mĩĩrĩ ĩno yanyu hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri o bũrũri ũraita thakame na design yaguo. Kenya gũitĩtwo thakame na design yaguo. Tanzania kũraitwo thakame na design yaguo. Uganda gũgũitwo thakame na design yaguo. Africa ĩgũitwo thakame na design yaguo. No nĩ magongona marutĩku, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. O bũrũri ũkwambĩrĩria kũhũra kanitha na design yaguo, na nĩ ndamwĩrĩte o mbere ngĩmwĩra mũthamaki arĩmenyekaga Ngai ũrĩa atungataga, na arĩmenyekaga Ngai ũrĩa aragia ũhoro wake na ciĩko ciake na maũndũ make marĩa maramuma thutha. Na ngĩmwĩra ithuĩ twehere ũhoro-inĩ wa kwĩĩta thĩni. Hasra, we are not. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Ngai mũtongu. Na nĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nĩ wa Ngai. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa thĩ. Tigai kũmakio nĩ arĩa meigĩire mĩthithũ yao, kũrĩa meme nyingĩ ingĩra na iharũrũkie mĩthithũ ĩyo yao na irie mĩthithũ yao. No wĩigĩre mũthithũ waku kũndũ ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ kwaria ndĩraria na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩirwo wĩra ũyũ nĩ Mwathani.
rugendo rwa matu-inĩ nĩ ndĩmwĩraga ti rugendo rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ, na ti rugendo rwa mĩthako, ti rugendo rwa rĩrĩ rwa itherũ. Nĩ ũrabatarania ngũcokera rĩo rĩngĩ ndeithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa kũrarĩ ira na ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ na tiguo gwakorwo rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ. Kwa hivyo simama kidete. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho thĩinĩ wa 55 rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene na gũgatuĩka ũguo. Maũndũ marĩa mwĩrathagĩra rĩ, githĩ mũtikĩonaga makĩhinga? Ona maũndũ marĩa mũrathagĩra thĩ rĩ, githĩ to muonaga magĩkĩhinga? Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene na gũgatuĩka ũguo. Na githĩ ndũrathaga ũhoro wa ũrugarĩ na ũkoneka? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndĩrona nĩ kũrĩara, ũmũthĩ rĩ no nginya kũriura. Mbura nĩ mwaragia maũndũ macio na makahinga. Nĩkĩ kĩratũma mwage kũratha maũndũ ma kũguũranĩrio kwa Mũrũ wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma mwage kuona ũgwati ũrĩa mũng'etheire kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo? Nĩkĩ kĩratũma mwatua kuona mũrondo maũndũ monene na maũndũ ma ũthamaki? Githĩ Jesu ndokĩte kũrehe nduĩkano? Githĩ nduĩkano nĩrĩkuoneka gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na thĩna? Githĩ ndĩkuonekana gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na arĩa metĩtwo matu-inĩ? Githĩ ti ruo rũgũkĩongerereka? Githĩ ti mogwati megũkĩingĩha? Githĩ tũtiarĩ ona inyuĩ tũgĩthoma ona ũhoro wa Jensi ũtambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya na kũũragwo kwao, tũkĩregana na ũhoro wa premature death? Ĩkorwo tũtiarũgamĩte mwanya-inĩ rĩ, kũngĩaikarire atĩa? Tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Inyuĩ mwarĩ aira na no muge ũguo angĩkorwo mũrĩ aira, tũkĩhoya tũkiuga nĩ twaregana na premature death. Na ũhoro ũcio ũkĩarahũka na makĩũragwo airĩtu makĩũragwo, tũkĩrega mũno, na tiga twahoete rĩ, kamũreciria ũguo tũraria nĩguo tũngĩraria. Githĩ ti inyuĩ nderire tũhoe nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwara ciana, tondũ Saitani nĩ agarũra design. Ciana irarwara mĩrimũ ya mũthuri, ndahũthĩrire kiugo kĩu, na no njĩra ya magongona. Githĩ to inyuĩ nderĩte nĩ kũrĩ na igongona rĩaharĩrĩirio last year December, rĩgĩcoka rĩgĩkĩrwo this year mweri wena, rĩa kũhanda kĩgongona kĩa Freemasons na thamaki mahumbwo thũmbĩ cia Freemasons? Githĩ to muonete nginya na athĩnjĩri Ngai makiumagana na njĩra icio? Githĩ to muonete magongona macio magĩthata? Githĩ to mũiguĩte maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie? Githĩ to mũĩ mbia ĩtagagwo na kĩrĩa yendete? Nũ ũtendete mbeca? Tũkĩhutĩtie ũhoro harĩa ũrĩ, mwaria ma nĩ akĩendagwo, mwaria ma nĩ endagwo. Aciari mũiga mũthike ciana iria mũciarĩte nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe? Mũiga mũthike anake, mũiga mũthike airĩtu, mũtirũgame mwanya-inĩ na tũregane na magongona marĩa marutĩirwo mbeca cia mũhuro wa riũa. Ti kaba gũkua warĩtie ũkue ta mũndũrũme, no niĩ ndingĩkua ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Ndigũtegeka nĩ ũnabii mũkũrũ na ndigũtegeka nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Have that in mind. Nĩ ngwarangia na nĩ nguganga.
nginya nginyie wĩra ũyũ harĩa Ngai arenda ndĩũkinyie. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa 2026 mutiarahuke tuhoe na tumumure magongona mothe marĩa mahandĩtwo ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Kwĩ hĩndĩ mwainaga mbembe nĩ ndoge, ndamwĩra mbeca nĩ ndoge, mbeca nĩ ciarugirwo. Kwĩ hĩndĩ mwigaga mboco nĩ ndoge na cukari nĩ mũthũkie, ndamwĩra atĩrĩrĩ mbeca nĩ ndoge. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũkĩnyite. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete. Tareke ndĩkie thĩinĩ wa Luka ĩno 12 tondũ nĩho ngũkinyia. Nĩ twathoma raini ya 55, tareke tũigue raini ya 56. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa gũkũhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Nĩ twakũmwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩatwĩta hinga. Ndĩmwĩraga nyoni ĩka mũtwe kanini mũno, nyoni iria iheanĩtwo ũhoro wacio nĩ Jeremia, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrwaru, atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda mũnabii ũrĩkũ ũngĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda ũgĩ ũrĩkũ ũngĩ? Githĩ ti kiugo kĩũragia mũimagarire mũthiĩ mũkone ũ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo cia guoya wa ng'ondu, nĩ mũndũ wĩhotorete mĩcibi njohero. Bwana asifiwe sana. Kenya bendige kũgera raini ĩyo. Tathikĩrĩria na ũnjigue wega raini ya 56 na ngwenda wĩrute haha. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Tondũ mbeca nĩ ndoge tũgũcirogora atĩa? Tondũ nĩ ndutĩre magongona tũgwĩka atĩa? Twerwo ũhoro wa magongona rĩ, githĩ to kũnegena tũnegenaga? Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai athengirie moko mao gĩkabũ-inĩ gitũ nigetha mbegũ ici itige gũkũranĩra. O kiugo gĩkiugaga nĩ irendwo ikũranĩre. Wĩra tũkĩhũthĩrio nĩ Ngai no tũkĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Wĩ ũthurĩtwo wa gũikia guoko gĩkabũ-inĩ gĩkĩ rĩ, ta rũgama mwanya-inĩ no rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu. Wĩ ũthurĩtwo nawe wamũrĩtwo, ũmomore magongona marĩa mothe mangĩkorwo marĩ kuo, ũhande kĩgongona kĩrĩa Ngai angĩgũteithia kũhanda, wĩke ũndũ ũrĩa Ngai angĩgũteithia gwĩka. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 57. Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wagaga gwĩtuĩra nĩkĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtũũre ũririkanagio o ũhoro wa kũhanda, ũhoro wa kũgetha? Kũu nĩkuo andũ aingĩ maririkanagio, matikoragwo makĩririkana ũhoro wa ũtugi wa Ngai rĩ, ũhoro wa thayũ wa Ngai rĩ, na irathimo cia Ngai twendaga gũciamũkĩra ũguo tũhũ. Ũhoro wa magetha ma baba twendaga kũgetha ũguo tũhũ, tuga mũgũnda nĩ wa baba witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ngũrĩkia ĩna nuthu kana ĩna 35 nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ.
na ngwĩciria nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ĩyo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 58. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene, mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro. Kĩo kĩhũthagĩrwo nĩ borithi rĩrĩa iroya mahaki. Gũtirĩ mũborithi ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja thĩ yothe matoĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12:58 ona nĩ akũragia. Luke chapter 12 verse 58 nĩ kũrĩ wanjĩrĩte ũguo. Nĩ arĩ manjĩrĩte ũguo, na no harĩ mũtumia mũborithi wanjĩrĩte ũguo, na mũno mũno a traffic nĩ makoragwo moĩ rĩandĩko rĩrĩ mũno. Ugai ameni. Na thigari iria ndĩ nacio Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũmenya rĩandĩko rĩrĩ. Nĩ rĩteithagia thigari mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene, mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ndakwĩra raini ĩno ĩbĩbaga borithi, kabĩba thigari ciothe, ĩbĩbaga nginya cibũ. Ona teo macibũ maingĩ maitũra matoĩ kiugo gĩkĩ. Aha, na kĩngĩ kĩho nĩ ngũkwĩra nĩ kĩrĩkũ ciugo ithatũ ihũthagĩrwo na nĩ ũgũgĩcimenya. Ngũkwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkaũnina biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Okay. Ngai witũ amũrathime ari na ithe witũ. Kiugo gitũ tithoma ndagĩka-inĩ ĩno tondũ wa mathaa makwa ũrĩa maikarĩte. Nĩ tũracenjia program hanini thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa kũmuramura magathĩti, na tondũ tũtirĩ tũrakĩgĩa na kĩrĩa mũno, kamera ĩno no ĩkũhũthĩka haha, ĩno no ĩkũhũthĩka haha, ĩno no ĩkũhũthĩka haha, nĩgetha ũgakĩmahe time. No rĩrĩ, taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 48:16. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ: mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake rĩ, gĩatuĩka igai rĩake, nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayana, na nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayanĩrwo, na nĩ kũrĩ maũndũ ma kwĩyethera. Ũhoro wa mũgwĩtia ti ũhoro wa kũgaĩrwo agaĩrwo nĩ mũmwandĩki. Ndũgaĩrwo ũndũ ũcio nĩ mũkwandĩki atĩ ũthiĩ ũgĩtagia mahaki njĩra-inĩ nĩ tondũ kiugo nĩ kĩroiga. No ũcio ũnyitĩte ti kĩhĩĩ gĩaku, ũcio ũnyitĩte ti mwarĩguo. Harĩ wathomeire hau na ningĩ mũthomera haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenya maandĩko. Niĩ ona ũngĩnyita rĩ, I'm not your son. Ona ũngĩnyita ũyũ rĩ, ti mwarĩguo. Nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũũgĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũmenyo, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũtaarani. Nowe ũrenda kwaria ũhoro wa ithaka cia mahaki, ũrenda kũgĩa na ithaka cia gũtunyana, ũrenda kũgĩa na nyũmba cia gũtunyana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũrenda kũgĩa na ngari cia mahaki. Kũiguanĩra rĩ, atakĩrĩ nginya tũiguanĩre ngone kĩndũ, tũngĩkĩiguanĩra ũndekere. Hau ndona ndaingĩra mũno, nĩ tũkũingĩra mũno ari na ithe witũ, na githĩ tondũ ndakĩmũhe maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na tũkinyĩte harĩa raini ya 40, gũthoma raini 3 tu. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩ kĩmemendaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya.
naguo uthamaki ucio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Ndenda gũkũingĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũhota gũtwara mathaa na hau mbere nĩ tũgũtwara kũringana na ũrĩa management itũ ĩgũtwĩra. No nĩ ngwenda gũkũririkania harĩa tũkinyĩte. No nĩ tũgacoka kuma thĩinĩ wa raini ya 32 Ngai atwĩtĩkĩria nĩgetha tũnyite ũrĩa mĩhianano ĩyo ĩhakanĩtio ta ũrĩa ndakwĩrire. Ndakwĩrire kũrĩa gwĩ thahabu wandĩke nĩ thahabu na wĩige kando. Kũrĩa gwĩ gĩcango wandĩke nĩ gĩcango. Kũrĩa kwĩ bronze wandĩke nĩ bronze. Na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩtũbĩba nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ũririkane mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. No ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngwendaga kũmũnengera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua akĩigua. Ĩno no reference ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12, na nĩ maũndũ marĩa marĩ ho, maũndũ marĩa mategũcenjia. Ndakũririkania ndakwĩra ũrĩa kũrarĩ ira kana ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ, na tiguo gũgatuĩka rũciũ kana rũciũ rũu rũngĩ. Na ndakũririkania ndakwĩra mbeca nĩ ndoge. Githĩ ti inyuĩ mũigĩte mbembe nĩ ndoge? Githĩ gũtirĩ na hĩndĩ mboco gwatuĩkaga no ndoge itirahĩa? Kwĩ mboco itahĩaga cia haha Gĩthũngũri. Mboco cia Gĩthũngũri haha itu itihĩaga. Na nĩ cia gwakwa iria nĩmĩte mũgũnda. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua? Rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũtũrie muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. O nawe nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Nawe na kiugo gĩaku mũrĩ anene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa ũhithũrĩtie na ũkamandĩka nĩgetha moneke na mathomeke. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkũhotithia kwaria, mahinda marĩa ũkũhe na marĩa ũkũnjĩtĩkĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũigua na mathĩkĩra mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Ndaria mũgambo ũrĩa ũkũnjĩrĩte nyambĩrĩrie naguo wa Luka 12. Noguo nĩguo ndeka. Taũrĩra andũ aku kiugo gĩkĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ na tũkarĩria maũndũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũkona hinya na ũnene waku Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mwaka wa 2026. Ngai ambanĩrĩrie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2026. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku.
magongona mangĩrutwo nĩ andũ aya marĩ ma first fruit, marĩ ma tithe, marĩ ma kũmomora na marĩ ma kũhanda nĩ maku, wĩgocithie namo. Arĩa ũkũringaringa mathĩke nĩ andũ aku. Arĩa ũkwarahũra mathĩke nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Tũtikũringĩrĩrio wĩra ũyũ, tũkũũruta ũrĩa ũrenda tondũ wĩ Ngai. Tũtikũruta wĩra tũkenie kĩrĩndĩ na tũkenie ngai cia thĩ, tũkũruta wĩra tũgũkenie we Ngai wa igũrũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mũthenya wa Friday. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya ũyũ. Tũtongorie mũthenya ũyũ no tũhotanĩre. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ waku, na ũrĩa tũrĩrutaga nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũteithie mũno kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mahoya-inĩ ma monthly prayers tũmahoere mũno, nĩ mateng'eranagio na ũtukũ na mũthenya, mateng'eranagio na hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. No andũ arĩa Ngai ohoraga nĩ mokaga, andũ arĩa menda kuohorwo nĩ Ngai nĩ mokaga. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega tũririkanane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkĩndirikana na mahoya na niĩ ngakũririkana, nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Ũkĩhoera ngakũhoera, tondũ rũgendo rũrũ ona no rũkũrigithia na nĩ rũritũ. Na Ngai witũ amũrathime. Gũtirĩ thayũ thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ gĩkeno, no kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ kĩrĩ na gĩkeno na nĩ kĩrĩ na thayũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio. Last week ndiaingĩrire rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ wega tũkĩnyita. No nĩ njũĩ mathaa nĩ macenjetie. Margaret nĩ ũkũnjĩra mathaa marĩa batiĩ nĩ kũingĩra. Nĩ nderagwo mathaa ta mehiũrĩtie, ndigakĩe gũkĩingĩra tene ningĩ njoke ngore tiguo. Na kũu nĩ ngenaga tondũ mũtirekaga thekererwo nĩ kwaga gũkũrana mathaa ma Amerika na ma Kenya. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.